Demutirona connection. Beronya behoer ke tuhoe. Jehova nitwagutia na nitwakwambararia miaraho ya muthenya wa umuthi. Tukiririkana mutumia muthuri ona gwata mundu wothe waikia guoko gwake thiini wa kiondo giki Ngai. Aikie na gitumi gya guteithiriria cucu na nigetha akorwo na ihinda ria gucakaya ririega na riagiriru. Twaguthaitha Mulungu mwene tho twike wa kurathima mundu wothe weka uguo thiini wa ritwa riaku Jesu. Kuri mekwendaga gwika uguo na matiuma othe ndamaiga moko-ini maku Ngai maheage nigetha makahota kuruta riria gwetio Mulungu mwene tha tondu we wi mwega na ningi wi mutugi. Twagucokeria ngatho na twakwira ni wagiriire thiini wa utatu waku mutheru twacokia ngatho. Amen, amen. Niguonaga ageni aini magika introduction jitagwo John Njau de pastor de moini ora yokiriria no gunyitwo riu wenda kuona kinyanya wenda ini aha nago ithe mutarakiona kinya tuhana ine ndingwaria muno na nijui maundu mothe ni mekwagirira guthoma rugano rwa John Njau Mucuna. Rugano rwa John Njau Mucuna. Guciarwo mutigaire John Njau Mucuna aciarĩirwo mwaka-inĩ wa 1938 itũra-inĩ rĩa Kĩambogo Ndigi-inĩ Kijabi. Nĩ aciari ake mutigaire Mucuna na mwendwa Nĩirĩ Waithĩra. Mwana wa gatano maciaranĩirwo na mutigaire Njehia Mucuna, Kamau Mucuna, Manyara Mucuna na mwendwa Nĩirĩ Jane Njambi. Unyinyi wake mutigaire arerirwo na njĩra ya Ukristiano nĩ aciari ake mwana mwathĩki na wĩkĩo wĩra. Mutigaire nĩ arutithanagia wĩra na aciari ake kũrĩma na kũrĩithia kũrua. Mutigaire nĩ aruire mwaka-inĩ wa 1957 kuhikania. Mutigaire nĩ mendanire na mwendwa wake Florence Wanjiku na makĩhikania mwaka-inĩ wa 1967. Nĩ matanaheirwo na ciana 8 nĩo Gĩtonga, Waithĩra, Wangarĩ, Njambi, Njeri, Njehia, Peter na Sera. Kanitha mutigaire nĩ aingĩrire kanitha-inĩ wa Akorino na thutha ũcio ararigĩrĩirie kanitha-inĩ wa Kenya Assembly of God nĩyo KAG. Ndwari mutigaire nĩ anjĩrĩirie gũthumbũrwo nĩ mwĩrĩ mwaka-inĩ wa 2020 na akĩrigitĩrwo mathibitarĩ mwanya mwanya ta Nazarethi na Kijabi. Kũrĩ mweri wa inyanya mwaka-inĩ wa ũyũ tũrĩ wa 2024 mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ mutigaire nĩ ahurũkirio nĩ Mwathani ena ũkũrũ wa mĩaka 86. Nĩ atiga mũtumia wake na ciana ciake 8, tuguka 36 na tucukuru 22. Nĩ Mwathani waheanire John Njau Mucuna na noe wa mũiyĩra rĩtwa rĩake rĩrogocwo. Amen. Gũkena nĩ arĩa makuaga me thĩinĩ wa Mwathani magakĩhurũka mawĩra mao maritũ. Ngai amwĩke wega. Thank you. Asante. Nitumuhore ruhiru wega Pastor John Njau ni tondu wa gututwarithia hau wega. Ngwenda Jane uke hawoe ikana ukatuoe kiondo giki nigetha gitware haria he mam gaka ni gacukari na kamutu karia agurirwo ni andu aya. Karibu sana John Cena ni tondu wa gwitigira gwikinyia guku. Asante sana. Na twina administration na normally coka moke handiriganĩirwo turenda twambe tuthie tribute
from children na uka wa jikono gututhomera ni mwale wa Kinyanya. Karibu sana ni wa Jikuyu ni muhananire. Haya, karibu sana Shiko, tusome tribute. I cried when you passed away. I still cry today. Though I loved you dearly, I couldn't make you stay. God broke my heart to prove that He only takes the best. Your love and guidance have shaped me into the person I am today. Thank you for being such a wonderful role model in my life. Grandpa, I'm sorry for that you left this world before I had the chance to say goodbye. You may have passed on, but your memories will always live within us. Thank you for your sacrifice, your care, and your concern. Your love and everything that you have done for me. Wherever you are, I know you are in much better place. We loved and cared for you. As your grandchildren, you left us with memories that each and everyone made with you. You have a special place in our hearts. We're forever grateful for your presence. Grandpa, God gave you the precious time with us and gave you the longest lifetime to spend with us until now. Grandpa, when my children ask about you, don't worry. I'll tell them how you were the best grandpa and a friend when we needed a friend. Grandpa, death takes the body, God takes the soul. Our minds hold the memories. Our heart keeps the love. Our faith let us know that we will meet again. Rest in peace, Grandpa. Thank you. Tuhurei Shiko makofi mega. Asante tondu agire kwiyumiriria. Asante sana. Tuthi na mbere na tribute ĩyo ĩngĩ ĩgũthomwo nĩ from children's tũkũreherwo nĩ Stephen Jihia niwe Kinyanya andũ-inĩ ha ciana cia Njaũ. Tũkũreherwo tribute yake nĩ Kinyanya na nĩndĩramenya Kinyanya nĩaharĩirie tribute yake in a special way tondũ nĩaraugire baba wao wendo ũrĩa ararĩ naguo nake ekũmĩrehe in a special way tondũ nĩtũĩ Kinyanya nĩ mũini, nĩ comedian na baba wao nĩarendete ũguo ekaga. Baba wao nĩarendete mũno ũini wa Kinyanya. Koguo tũkũrehe tribute yake in a special way. No akĩambia twĩre ciugo igĩrĩ acoke aigĩre tribute-inĩ.